Gwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagwetamo kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wanetwo baretwo baingi o mundu no guorio wake ngweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekiro guorio mweru Jehova urotogera ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mukunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno ugituma moroguo agikua ni mehia maito gitukunoroko moine tithero we mukunoria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitwika njamba nene akirũĩrĩra Isiraeli ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririokire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo bawana kunoria ndoige aria makuneketwo bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Nĩndagũtĩĩa mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia
nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Mũrungu mwene ũhotani. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene ũhotani. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene,
Jesu mwene thayu, Jesu mwene gikeno, Jesu mwene uhotani, niwe twainamirira rucini ruru, niwe twatugeria rucini ruru, niwe twambararia rucini ruru. Wewe Ngai utacenjagia, nawe Ngai utagarurukaga, ritwa riaku ni itheru kuna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ. Na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte. Kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene. Nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ. Nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi. We ũrarutire mũrũguo Jehova Jire nĩgetha oke acokie andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgooci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ. Ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere. Nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano maciĩtaga nyũmba nene, nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩria ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha,
we ngai uikareire gite gio thingu uranyonirie kiganda kia mirimu no ranjira uria distributagwo kuri andu a ngai nigetha thi tongie nigetha thi hunie na nigetha micii ino minene itongie na thakame na thigino ya andu aria thingu niherete mawihia na mawaganu ma andu aku Jehova no ngimera matingitaukwo no Roho Mutheru angimariria nimekuigua murutani muhoreru murutani uri ugi muingi murutani uri umenyo muingi uria turatigeirwo ari we mututeithia ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kiama uranjirire ni moranagia kayo mothe gutari andu madimitetwo thibitari na kurutetwo igana makarutwo makarorio na nja ati aria marutetwo makarorio na nja ni aria makuite ngai kigongona kia matuini we uturaga muoyo we uthamakaga thino we uthamakaga iguru riri ni ndakwenyihiria muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno ni ndakwenyihiria Jehova mutheru Jehova mwene hinya Jehova mwene ohoti tithero kirinde giaku nikinyite migwate no tutirataukwo na tutiramenya mirimu ino irathondekerwo kusimu igaikiria andu a ngai nigetha thigino yawe thie itanda-ini cia andu aria matetikitie ona atia ni uhoro muritu guuritie ni uhoro muritu wonanitie ndungitaukika no tangihe rurimi rwa gutariria wega kirinde gitinginyita utangihuthira ta kindu kia wira waku andu aya matingiigua hona mangiruthiriria matingiona no ni ndagutia muno ngai wa iguru ni ndagutia muno muriithi mwega tondu ni ugutuma matu maitu mende kuigua na gutaukwo ucokie utuhe ugi na umenyo na utauku wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ni tondu wa utungata waku kiumbe libasi karidayale naye Jehova gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire uhoti ungi ta waku gutire wihokeku ungi ta waku gutire thayu ungi ta waku ni thengio ngai we ujeretie iganda-ini cia mirimu ndireciretie mirimu irathondekwo ngai wakwa mwathani wakwa ta indo iria tuhuthagira ni ndagutia hunjirite ni biacara cie thiini wa mirimu ya daimono no ni ngugutia we urugamagia itu mbere ya Isiraeli we umarithagia no kamatongoria na gituge kia mwaki niwe twihokete niwe twetereire tutongorie rugendo-ini ruru mwathani tutongorie ngai kigongona kiama tuhe kwihoka we tuhe gwitaukwo na kwimenya ni tondu wa utugi waku ni thengio ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ngai kigongona gio thingu na utheru Jesu muthamaki wa thamaki muru wa ngai uria wi iguru muno ni ndakwenyihiria muno ona itagereire maitho-ini ma giti gio thamaki ona itagereire maitho-ini ma kirindi ni ndakwenyihiria muno ni tondu wa uguurio na ugi na umenyo ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha muno ni thengio ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa aria magiariuranaga nanie gariurana nao ni tondu ni uri hinya gariurana nao ni tondu ni uri uhoti haria manjihithagira Jehova nawe ni umonete na ritho riaku rionaga thi yothe ngai aria mehithagira wira waku aria mendaga kung'aurania wira waku Jehova uroro wa mbara nao ritwa riaku rirotugira we ngai mwene riri we ngai mwene utugi we ngai mwene uhotani Jesu muthamaki wa thamaki ni ndagutugiria muno ni ndagutia muno gutire ngai ungi tawe
gutire thayo ngita waku, gutire hinyo ngita waku, we Ngai mwihokeku, we Ngai muiguana, na we Ngai mutheru. Ndanengera na wira uyu moko-ini maku, niwe ndehokera muturire wakwa, niwe ndehokera muikarire wakwa, niwe ndehokera murutire wakwa wa wira, niwe ndehokera muthamaki wa thamaki. Ingihokera andu athi nimekunyenjera muno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo no thingu no ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotugira. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua prithe yaraga riũa. Thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
manyu tondu ndumane guka ndumanene kundu guothe matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio e hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai
na ngerĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, ona niĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatinda menyereire uge wa Ngai. Nawe nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereire uge wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereire kiugo kĩrĩa kĩo, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, na nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na hinya waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩwe ũhũthagia mbara citũ, nĩwe ũtũheaga ũũgĩ wa gũcirũa, na nĩwe ũtũheaga ũũgĩ wa kũhotana, nĩwe ũheanaga njĩra iria andũ aku mekũgerera. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, na ũgatindania na ithuĩ wĩra-inĩ ũtiganĩte, no Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara citũ. Nĩ thengiũ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ korwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, tũgĩthiĩ na mbere na kũrutana, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki na kũmenyerera uge ũrĩa wĩ waku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ na ũikaro thĩinĩ witũ, kiugo gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ na ũhotani thĩinĩ witũ, na kiugo gĩkĩ gĩtũkũre na gĩtũrute gũikara wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria kĩrathimo ona kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo matũũra-inĩ marĩa mothe marĩ, o harĩa mũndũ arĩ, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmũkinyĩrĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai nĩatwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩatwĩhokera mũthenya ũyũ, Ngai nĩatwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai ũrĩa atũrekereirie, nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno na tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩtũthomete tũkaria ũhoro wa ũhoro wa andũ gwĩthũkia, ũhoro wa thingi, tũgataũkwo na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrendwo tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi, nĩgetha tũhote gũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩnjũririo kĩũria ũhoro wa Bwana asifiwe sana, kũrĩa guothe atĩ Gatũrũme athiaga rĩ nĩ kuga atĩa, na nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Rĩu mũndũ ũyũ akĩũririe kĩũria atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ Kristo tondũ nĩakuire na akĩriũka na arĩ matu-inĩ rĩ, kagwĩ kũndũ kũngĩ athiaga? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa guothe arĩthiaga rĩ nĩ kuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩũria kĩega, tondũ mũndũ oragia kĩũria kũringana na harĩa aritũhĩrwo na harĩa amenyana. No ho ndĩna ciũria ingĩ nyingĩ, nĩnyonete ciũria nyingĩ, na nĩnjũĩ ciothe Ngai nĩegũtũteithia na nĩtũkũhota gũcicokia, nĩ tondũ maandĩko meho. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo no kĩũria, no kĩũria ngwĩciria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, athuri acio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ marĩ na ciana mangĩtaranĩrio nacio ĩ, kana nĩ andũ matarĩ na andũ ao, kana mena andũ ao, nĩ andũ a kawaida ĩ, kana ti andũ a kawaida ĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Andũ acio thingi rĩ, andũ acio 144 rĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩona no kĩũria kĩega. Nĩ harĩ kĩngĩ njũrĩtio ngoria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Tondũ na nĩma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rwĩmbo? Ũngĩona rwĩmbo rũrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrwĩruta, wĩtĩkie ũguo. Bwana asifiwe sana. Na okay, na koria atĩrĩrĩ, ti nyĩmbo ici cinagwo cia kũgoca Mwathani? Aya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani no mahote kũina rwĩmbo rũrũ? Matingĩhota, tondũ acio me thĩ na mataranĩirio na ithuĩ. Aya nao nĩ arĩa me igũrũ, aya nao nĩ arĩa morotetwo, andũ 144, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo wĩ mũhuro wa riũa. Ũguo hau wambe ũnyite ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ha ciana, waigua gũtuĩka ha ciana hatirĩ ciana, waigua hagĩtuĩka ha rwĩmbo nĩ haritũ. Ti nyĩmbo ici tũinĩte kana iria tũinaga, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũritũ,
na nitukumenya uhoro wa rwimbo na ibuku ria Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na ni hari rwimbo rungi rwitagwo rwimbo rwa Suleiman, no uciinire mwendwa wake. Bwana asifiwe sana. Na ni hari rwimbo rungi rwainirwo ni mundu gwitwo Miriam thiini wa kirikaniro-ini gikuru. He nyimbo nyingi muno thiini wa Old Testament nituguthie tugiciroraga na turore kana hari handu ingitumiriria uhoro-ini wa wini uyu. Bwana asifiwe sana. No rwimbo ruria rurainwo ni rwa kiugo kia Ngai, ni rwimbo rutheru na gutiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruru rurimi-ini rwake. Bwana asifiwe sana. Hau nyite muno. Na kuria guothe Gaturumi athiaga, kuria guothe Gaturumi athiaga, gatagati-ini karire Jesu ari muhuro wa riua, uira wa ma ni ati oimagwo thutha ni kirindi giothe. No aria makoragwo mari front line ni arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai matiamũtiganagiria. Riri Jesu Kristo mabatire kirima iguru kuhoya na mundu gwitwo Simeon Peter na John na James. Kiugo kia Ngai kiugaga mabata arutwo aya ni kuri maundu maguũrĩirio, ni kuri maundu monire. Ni monire mundu gwitwo Elijah na makiona mundu gwitwo Musa. No andu atondu mari na roho mutheru wa Ngai magitaũkwo uyu ni Musa na uyu ni Elijah, na mari kirima-ini kuhoya. Kiugo kia Ngai gitwiraga mahinda maria Petro aririe na Jesu amwirire ciugo ici, Mwathani kai guku turi ni kwegai, ni twake ithono ithatu, giaku kimwe, kia Musa kimwe na kia Elijah kimwe. Guku ithono ciakagwo ni ku ni kirima iguru. Mwathani arogocwo. Andu matingĩikarire ithono ici tondu urinde ni marikitie kuma thĩ ĩno ya Ngai. No andu aya ni tondu wa roho mutheru. Andu aya ni tondu ni makuite marutĩire Ngai wĩra na matungatĩire Ngai. Andu aya tondu ni makuire mamenyanĩte wega na Mwathani. Elijah, mundu gwitwo Musa na andu aria angi, uhoro ucio warahuragwo nigetha urute atumwo no mekire hinya, nigetha mataũkwo andu aria theru matikuaga, mioyo yao ndiuraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Hinya uria ukoragwo ho gatagati-ini ka mahoya ni kuguuria maguuragia maundu maria me thiini, na tondu mari kirima iguru kuhoya makiguuririo makionio uyu ni Elijah na uyu ni Musa. Bwana asifiwe sana. Na uhoro ucio wa kuuga gwakwo ithono ithatu, ucio ni mundu wina mwiri na thakame utarikitie wira. Na ngwiciria hau ni gutaũkwo. Petro ndarikitie wira, no niona na niaguukirwo na niamenya. No ndaririkanaga atiriri andu aya ni mahurukire, matirabatara ithono kuria matu-ini. Uguo ri utheru ri, Bwana asifiwe sana, niguo wa mbere gutwarana na muru wa Ngai kuria guothe arathie. Araika Ngai ri aria me mitukiri na aria nene ri nio marangiraga, nio matwaranaga, nio marutaga wira hamwe na Kristo. Tondu ndagutaririe na ngikwira araika wira uria makoragwo mahetwo. Na ni ukundirikania twathomete Revelation cigana. Bwana asifiwe sana. Ugu iguru rirangiragwo ni araika a Ngai. Thino ya Ngai iyuire giko, araika matingitura guku. Na nikio kuona na Jesu Kristo woka ndaikarire ni kwambwambirwo. Na tondu okite ta mundu, ndaikarire ta mundu, aikaririe Ngai. Maundu maria ekaga ni ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hari muthuri ujirire ni ekwenda tutaririe hanini muno hau uhoro wa kaugu. Kiuria kiu tigane no ria kugite.
oririe atiriri kauguri no ukorwo waciaritwo utari guoko, no ukorwo waciaritwo utari kuguru, na no ukorwo waciaritwo utari maitho. Ucio ni ugu kana ni wonje. No ukorwo utari guoko, no ukorwo wi thiini wa gukorwo namba-ini ino ya 144. Tareke ngwire andu marona tari hindi namba ino ira register, andu marona tari hindi andu aya mara confirm makona ta mangiingira ho namba-ini ino. Ona tukiaria na mundu ri arakwira ati ndeririria gukorwo ndi namba-ini ino 144. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũguo Simon Kamau aroiga nĩguo Isaia yugĩte. Maroho marĩa ma Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ kwarahũrwo marahũrirwo kũrĩa makomete na kũrĩa mahurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Maroho ma andũ arĩa atheru. Ũhoro wa wonje na kaugu, wonje wa mwĩrĩ, guciarwo wi gitumumu, guciarwo wi kionje utari kuguru kana utari guoko. Bwana asifiwe sana. Ucio ni wonje. Ati mundu ucio aciarirwe kionje, mundu ucio aciarirwo mutumumu. Na nitwirigite guthoma tukaigwa mundu woririe Jesu Kristo no wehitie. Gatagati-ini ka andu aria othe maciaritwo na wonjeri no koragwo ehitie. No Jesu akiuga hatiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Ndona ni Revelation 8, gutiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Maundu macio andu acio maciaragwo uguo nigetha magocithie Ngai, nigetha mawiko na hinya wa Ngai wonekane. Uguo uyu ni wonje uri aciarirwe kionje ndari kuguru, aciarirwe gitumumu, aciarirwe atari guoko. Bwana asifiwe sana. Aciarirwe atari maitho. Mwathani arogocwo. Ucio ni wonje. Tarekei tuhuthire kiugo kihuthagirwo ni mundu gwitwo Kuherethu. No nyita muno. Uhoro wa mundu waciaritwo atari tatari mukinyu. Ni gukoragwo na andu akurindwo. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo na andu akurindwo na ni marindagwo na makarikia. No Kuherethu nionete uhoro wa mundu guciarwo atari mukinyu na ni aritie. Bwana asifiwe sana. Ni uthio gakoraga mundu ucio gugituika ni arituma wathe tuingi, ni arituma undu tuingi, no ni ukoraga wandu angi ni agima biu ona ndungihiuha kumenya. Uguo gatagati-ini ka wonje na ugu na gatagati-ini ka andu aria matwaranaga na Jesu Kristo, we niwe utwaranaga na Jesu Kristo, na niwe ubatie gukoragwo uthingu-ini na utheru-ini na uhoro uria wi wa ma, nigetha wonje uyu ndukoneke wa mehia, nigetha wonje uyu ndukoneke, ugu uyu ndukoneke. Ugu ni nyonaga ni waganu, ni kuri ugu wa waganu, ni kuri wonje wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tariu ni kuri mundu wonjirie mugima, akiregwo kuguru, akiregwo guoko, na mundu ucio aciaritwe mugima, mundu ucio aciaritwe mugi, akiritira iguru. Wonje uyu wiho mithemba miingi na ugu wiho mithemba miingi. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa gutwarana na Jesu Kristo ni thiri nene muno. Uririkana kwi mutumia wa kumirwo, nyina wa ariu a Zebedi. Uguo ni muka wa Zebedi.
atwarire Jesu Kristo prayer request, akamwira Mwathani, no nyende mwana ũmwe wakwa gaikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Nĩ wona ona akĩoiga atĩ ti wĩra wakwa kũmenya, na nĩ mũriũ wa Ngai, ti wĩra wakwa kũmenya. No rĩikaraga mwena wa ũrĩa agatwarana naniĩ, no rĩikaraga mwena wa ũmotho nĩgetha agathianagia naniĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo ũhoro wa gũtwarana na Ngai, ũhoro wa gũtwarana na Jesu Kristo ikoragwo arĩ thiri nene mũno. Na Jesu we akiuga, nyitinie ndĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya nũ gaikara mwena wa ũmotho na nũ gaikara mwena wa ũrĩo. Menyagai ũrĩa mũrahoya, tondũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno na me thĩiniĩ mũno, na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nginya ũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya hau ndiũrĩtio ciũria ingĩ no icio, na nĩ ndĩramenya no tũgũthiĩ tũgĩcicokagia kahora kahora nĩgetha mũndũ o wothe athiĩ akĩ-understandaga, na andũ aya nĩ merirĩirie gũtwarana na Ngai. Na ũhoro wa rwĩmbo rũrũ nĩ rũgiĩte andũ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria inya i muoyo na thuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Ũraigua sentence ĩyo ĩroiga atĩ, tongwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma rĩ ũkamba kuona sentence ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe inya iria i muoyo na thuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Ũguo rwĩmbo rũrĩa rwainagwo rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ thĩiniĩ wa ona wa Revelation iyo ĩno, ndi andũ marahana ta marariganĩrwo nĩkĩ. Rwĩmbo rũu rwainagwo rĩ rwarĩ rwĩmbo rwa ihinda rĩu, no ririkane ciũmbe inya iria i muoyo rĩ, onacio nĩ cieigire. Nĩ ndagũthomithirie ngĩkwĩra ciũmbe inya iria i muoyo na thuri arĩa 24 rĩrĩa monire ũrĩa gwathiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jesu Kristo, ũhoro wa kũmethũra tũtembe, maigire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ. Ithe tiguo twathomire na ũnjĩre twathomire ha, makĩiga rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ, magĩthengia rwĩmbo rũkũrũ tũnua-inĩ twao, makĩambĩrĩria kuga we nĩ wagĩrĩire, makĩgĩa na rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Rũrũ Johana arũiguire na akĩrũtaũkwo, nĩ tondũ nĩ erirwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma rwĩmbo rũrũ, ũririkane ona ciũmbe iria inya i muoyo harĩ rwĩmbo mainaga rũtaiguĩkaga, no maandĩko makoiga rwarĩ rwĩmbo rũkũrũ. Makĩiga rwĩmbo rũu thĩ, makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũthera we nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Johana akĩrũigua, na nĩwe ugĩte rwĩmbo rũrĩa mainaga rũkũrũ nĩ marũigire thĩ, magĩtigana narwo. Ũguo nĩ kũrĩ na rwĩmbo, ta rĩu nawe wĩ wiki rĩ, wĩ mbabu, tondũ ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ maine me mbabu rĩ, ũkoraga wĩ mbabu nĩguo ũratunga nyĩmbo na woima ũkariganĩrwo. Ndimenyaga rũriganagĩra nĩkĩ. Rwĩmbo rũu waina ũkariganĩrwo, no wĩ mbabu ũkũrũinĩte na ũkarũmanĩrĩria korasi, na tondũ rĩngĩ matiririkanaga kũrekondi rĩ, nĩkĩo nyĩmbo icio evaporĩtaga. Ndiĩ kana nĩ thimũ andũ marĩkĩingĩraga nayo mbabu. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua wĩna rwĩmbo rwerũ ũraina, na rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ ũrarikĩra thĩiniĩ waruo. Rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ rũragũtara, ona ndũrenda rũthire kanua-inĩ gaku. Nyĩmbo icio nĩ cinagwo. Ũguo angĩkorwo ithuĩ nĩ tũinaga tũrĩ andũ rĩ, igũrũ rĩngĩgĩkirĩrĩria kũina atĩa rwĩmbo rũrũ? Kwaya gũkorwo nĩ rwĩmbo rwa Roho Mũtheru, rwĩmbo rũra ministra meciria maku, rwĩmbo rũra ministra ngoro yaku, rwĩmbo rũra ministra mwĩrĩ waku. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona nĩ ũraina rwĩmbo rwa mũndũ, no ũkaigua gwĩ kũndũ ũreĩkĩrĩra ciugo,
kana ino uria ruri. Bwana asifiwe sana. Uguo rwimbo ni rukagira mundu na njira ya maundu matiganite. Riria mundu ethi muno abataraga rwimbo rwa kumwambararia kana rwa kumumiriria. Riria mundu ebara-ini nditu muno enda kuigua nyimbo cia andu aria mahotanirwo. Joshua erire Ngai bara, to nyimbo ciothe ni ikoragwo na meaning. Joshua erire Ngai bara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Rĩu nĩ rwĩmbo icio nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua. Ndaragia ciugo ici hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ruo-inĩ, rĩrĩa mbara-inĩ gatagatĩ, akĩona nduma nĩ yambia gũka. Nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai. Ngwĩciria thĩna-inĩ ta ũcio wa Joshua, kana Ngai akĩmũhe revelation ya kũruta rwĩmbo rwa gũtũteithia ũmũthĩ, nyĩmbo cia kũguna maroho. Agĩkĩina Joshua erire Ngai mbara yaneneha, Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ rũkaga rwĩmbo rwa kũgoca. Gocai Mwathani wa theru. Tari rwĩmbo rũu gocai Mwathani wa theru ũngĩrũina wĩ wiki wĩna presence ya Ngai ũkĩraga na ũkambia kũgoca. Rĩu tumĩte iria iriku, na ndũkanatongorio ũkĩina rwĩmbo nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo ici no cio mũinaga cia ndemano, kũu ũmwe kũu ũrĩa ũngĩ kũu ũrĩa ũngĩ kũu, kana cia kũiguithia mũndũ ũru. Rwĩmbo nĩ rũrĩ ũrutani waruo na nĩ rũrĩ hinya waruo. Na onawe ona ũtoĩ kũina, ũkĩina tarĩ ũkĩina ũtarĩ, nĩ kũrĩ andũ moigaga matikĩrĩ thauti, no nĩ ũhotaga gũtamũka ciugo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thauti, mũndũ ũhotaga gũtamũka ciugo. Mwathani arogocwo mũno, tondũ rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ rwa kwambararia Ngai, ti thauti mũno, onokorwo thauti Ngai no akĩheanaga, no nĩ ciugo icio irabatarania cia kwambararia Ngai. Na nyĩmbo na thaburi ikoragwo ci cia kũgoca Ngai. Tarĩu thaburi ya 100, anĩrĩrai Jehova mũkenete. Bwana asifiwe sana. Tũrore rwĩmbo rũu rwa thaburi ya 100, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Ĩno anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkani mbere yake mũgĩkũngũyagia. Mũke mbere ya Jehova mũgĩkũngũyagia. Na mũkerwo atĩa? Menyai Jehova atĩ nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Ũkerwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa kuma thaburi 101, ũhoro wa kũgoca ingĩ ĩ haha tigane nayo. Taingĩra thaburi 111, gocai Jehova, ngũcokerie Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ. Ũguo ũgũcokeria Jehova Ngai na nyĩmbo na thaburi wĩ kĩũngano-inĩ, rĩrĩa wĩ wiki, Mwathani arogocwo, na wĩ ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, nĩ kũraha ũraraha mawĩko ma Ngai, nĩ kwambararia ũrambararia mawĩko ma Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire rwĩmbo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nyĩmbo nyingĩ tũgũciona thĩinĩ wa thaburi, nĩgetha andũ othe mataũkwo na andũ othe manyite. Haya, ũgakĩambararia Jehova. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra ona thĩinĩ wa thaburi 112, gocai Jehova
Gukena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ona waingĩra 1:13 nĩ ithiĩte ibuatanĩte, gocai Jehova, mũgocei ndungata ici cia Jehova, kĩgocai rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgathagwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingĩra Thaburi 1:16, nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha, kuona nĩ aninamĩrĩirie gũtũ-rĩ, tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Macio mothe icio ciothe nĩ nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ukaingĩra Thaburi 1:17 na nĩyo ĩkoragwo ĩhana ta nyinyi mũno thĩinĩ wa Thaburi. Kĩgocei Jehova, inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahe inyuĩ andũ a iruka ciothe, tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra, naguo ũhoro wa Jehova o ũguo ũrĩ wa ma, nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Reke ngwĩni handũ hangĩ tũkũgocera Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyĩmbo ici nĩ irathiĩ na Thaburi ĩkoragwo ĩgaĩtwo icunjĩ cigana, icunjĩ 5. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 135, gocai Jehova, gocai rĩtwa rĩa Jehova, mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova. Rwĩmbo rũrũ rũngĩgũkĩra ona rĩngĩ nĩ ũbuatithanagia ciugo ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru, no nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ thĩinĩ mũno, ũkoragwo ũgĩthathaiya Ngai, ũkoragwo ũkĩambararia Ngai. Na kaingĩ nyĩmbo ici Daudi agocaga gĩthaka, rĩrĩa aragiana na nyamũ, rĩrĩa aragiana na nduba, rĩrĩa wiki aikarĩtie gĩthaka akagoca Ngai mũno. Nĩkĩo ona nyĩmbo nyingĩ igũkagĩra rĩrĩa wĩ wiki. By the way, andũ makĩnegenaga ndũngĩũkĩrwo nĩ rwĩmbo unless gũkorwo nĩ kũhunjio kũrahunjio, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanwo ĩringane na maũndũ marĩa Ngai arakũministra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa rwĩmbo rwĩmbo rũrũinirwo rwerũ matu-inĩ nĩ athuri a 40, na gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũina kana kũrwaria no rwage gũtaũkĩka, no Roho Mũtheru nĩ arũtaũkagwo. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga akĩina, ũkarota ũinĩte ũtukũ mũgima ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũgĩũkĩra nĩ ũriganĩirwo. Na by the way, hĩndĩ ĩyo ũrarota ũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũkoragwo ũtũmĩirwo mũraika wa gĩkeno, tondũ handũ ha kũrota na matũhũhũ kaba kũrota ũgĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marotaga makĩhunjia, mahunjĩtie mũno. Githĩ to kũrĩ makĩrotaga makĩia, githĩ to gũkĩrĩ makĩrotaga na spiritual husband na spiritual wife, na macio mothe nĩ tũkĩrorete. Bwana asifiwe sana. Githĩ to kũrĩ magĩkoragwo maigongona-inĩ cia masturbation, maũndũ marĩa Ngai athũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩkora kĩgoco-inĩ kĩa rwĩmbo rwerũ, tiga nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya, nĩ wega kũrũrekondi. Kuma haha ũhoro wa rwĩmbo ngĩrora ndathi ndorete ũguo highlightĩte ũguo, tondũ kũndũ gũkũ kũingĩ nĩ tũgĩthomete. Thaburi 146, gocai Jehova, we ngoro yakwa rĩ, goca Jehova. Nona no kũgoca. Na thaburi ĩno no ĩrĩ na kũndũ gwa gũthathaiya. Thathaia Jehova. Icio nĩ ikundi iria ciĩ thĩinĩ wa nyĩmbo, ciĩ thĩinĩ wa thaburi. Nĩ harĩ nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi, nĩ ngũkũgoca Ngai, nĩ ngũkwambararia Jehova, rogathwo o we ndũmba yakwa ya ihiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rwĩmbo rũrũ no rwage gũtaũkĩka wega tiga rũtaũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mũigui Johana ona gũtiandĩkĩtwo Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ rwarĩ rũrĩkũ wega, no rwĩmbo rwerũ rwĩ tũnua-inĩ twa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩina nyĩmbo kĩroto-inĩ nĩ ariganĩrwo.
na umenyerere muno giko ni rariganirwo ni rwimbo kiroto-ini ona kiroto ngirota na kioneki ungiona ndungiririkana. Nitwaiguanira. Bwana asifiwe sana. Andu a nyimbo ngwiciria ni mwaigua. Uguo rwimbo ni rukaga no ngirwo rucokere ndungihota kurucokera. Rwimbo ni ruinagwo matu-ini maku ona ukaigua hena rwimbo rurakuministera muno. No ngirwo cokere rwimbo ruria ruria rugukuministagira ndungiuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona nĩ ũiguaga ngoro thĩiniĩ wĩna mũgambo ũrakwarĩria wa rwĩmbo no ũkaigua wĩna husuni nyingĩ mũno. No ũkaigua rwĩmbo rũu rũkũministĩire ngoro ona ũrenda no ũrũcokere mũthenya mũgima. Na gũcokera rwĩmbo tiga nĩ andũ marigagwo ainithia arĩa mainithagia. Ukoraga ni hari rwimbo mũngĩinwo na mũine rwimbo rumwe ithaa rimwe na rĩrwaharũrũkia presence ya Ngai. Wacenjia ikora. Ainithia ti aingĩ makũranaga. Tondũ metĩkĩtie kũinamĩrio nĩ kũinithia nyĩmbo 850 rwa kũingĩra na rwa kuma rũtarĩ ho. No nĩ kũrĩ rwimbo rũngĩinwo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rwimbo rũu na rwacokerwo ibungo maita 20 maita maingĩ. Ugakora rwimbo rũu no rũraharũrũkia presence ya Ngai, no rũrarekereria hinya wa Ngai. Tondũ rwimbo kĩheo kĩa rwimbo kĩheanagĩrwo igũrũ. Na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe utakoragwo heanĩirwo igũrũ ariũ na ithe witũ. Tahumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 18 na ũnjĩre nĩ namba cigana cia gũtara. Iroto ũkĩrota na rwĩmbo no ũndũ ũmwe na andũ arĩa marotaga makaheo maandĩko makerwo thiĩ ũthome ibuku rĩna, thiĩ ũthome kiugo kĩna. Na wokĩra gũthoma kaingĩ ndũhiũha kwamba gũtaũkwo. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere niĩ kũrota na maandĩko ndoririe my aunt sister ya 1374 sawa thengio nimo sister ya my mom. Ngĩmwĩra niĩ ndotire na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61 ona ndiamenyete nĩ atĩa eroiga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyete ũrĩa eroiga. Ona ndamũthomera ona njĩtia kĩrĩkanĩro twathiĩ twarora niĩ ndiamenyire. Ndacokaga kũmenya thutha. Mũtheri ũrĩa ibuku rĩu rĩoigaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1 tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 17. Uheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo uheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ. Uheani wothe wa iheo umaga igũrũ. Kĩheo gĩa gũtarana kiumaga igũrũ. Kĩheo gĩa kũhunjia kiumaga igũrũ, nĩ Ngai ũheanaga. Kĩheo gĩa kũhoyanĩra kiumaga igũrũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke nyambe njĩtie tũmaĩ hanini nĩ ng'arire mũno. Ta twĩkĩre rwĩmbo DJ njĩtie tũmaĩ.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
nderwo ndĩracokia ciũria narua mũno na ndateng'eria ibuku rĩa thaburi mũno, ũguo nĩ ngũthiĩ kahora. Ngai amũrathime na mwĩke wega na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na ngetĩkia Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7 atĩ ũheani wothe umaga igũrũ, ũtungata wothe umaga igũrũ, rwĩmbo ruothe nĩ ũhingũragĩrwo njĩra ya rwĩmbo na ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa nyĩmbo. Na nĩkĩo iguaga aini aingĩ a nyĩmbo gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai, na nĩ makoragwo na ũguũrio wa thĩinĩ mũno, tondũ tio nĩ Roho Mũtheru ũmaguũragĩria. Tiga nĩ rĩu ciinagwo cia mbeca rĩ, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo ngurunga, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo rwĩmbo rũrũ no ũremwo nĩ gũtarĩria ũhoro waruo, no Roho wa Ngai no atarĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmenya. He hĩndĩ ĩmwe ndaikĩirio ka video ka nyoni ĩraina ta mũndũ, na ndaikĩirio nĩ my bishop Reverend Rachel. Te kanyoni gaka karaina ta mũndũ na andũ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkerorera, no ndũngĩigua ũrĩa karoiga. No Roho wa kũgoca wĩ thĩinĩ wako, na gagakaya ũkaigua na nĩ magaka nĩ kamũndũ, ũkaigua nĩ kaina tena, nĩko kau nĩ koya bĩci. To rwĩmbo nĩ rũheanagwo nĩ Roho Mũtheru, ariũ na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũgĩthama hau, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ harĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩmenya atĩa ũhoro wa kũgoca Ngai na tofauti nĩ kĩ? Ndiendaga kũnyarara kĩũria na kĩmwe kĩa mũndũ, na ndũngĩũria kĩũria ngũria kĩũria. Nĩ harĩ tofauti ya kũgoca na nĩ harĩ tofauti ya gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩkuo gũkinyagia mũndũ ũruti-inĩ wa magongona. Kũgoca Ngai nĩkuo horaga, nĩkuo horaga. He mũndũ nderirie atĩrĩrĩ na ngĩona nĩ ahĩngĩka. Rĩrĩa Daudi ainire nguo ciake ikĩohoka rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na Ithe witũ. Kuona ebodi ya mũthamaki nĩ yagwa thĩ, ku yake ya igũrũ gako kana mũcibi ũyũ ũkĩgwa, mũtumia wake akĩmuona, na nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmũrogotera nguo icio, akĩmũthekerera na akĩmũcinũra. Acinũrire presence ya Ngai, ti Daudi arumire. Niki we mũthuri mũnene, mũndũ wĩ state house ũraina ta mwana, athatĩire hau, tondũ nĩ kĩgoco kĩarekereirio igũrũ na kĩgeco gĩũkaga thutha wa gĩkeno. Ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, wona maũndũ mamwe magĩthata thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyararanĩte, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mairanĩte. Ta rĩu baba wanyu to gũkorwo arĩ mwarimũ na mamu wanyu arĩ mwarimũ, kana baba wanyu arĩ ndagĩtarĩ na mamu wanyu arĩ ndagĩtarĩ, nĩ gũkoragwo na kũirana. Nderirwo nĩ rũya ũmwe ndangĩhikia rũya, tondũ arĩ gũkararagia na watho. Watho ugĩte section 2B
stroke A, section A gatiba said na nä må ciä må raka nake må thuri arakwä section 7A my learned friend, section B 2A stroke C wathougite. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanae kũira kana ũnyarare, tondũ mũka wa Daudi ti mũrũme anyararire. Ũtungata ũrĩa Daudi atungatagĩra Ngai ihinda rĩu nĩguo anyararire. Ndũkananyarare ũtungata wa mũndũ, ndũkananyarare ũndũ ũrĩa wothe Ngai mũndũ arekĩra Ngai, no wĩreherere thĩna. Itanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũtumia wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Daudi na ũrĩa gwathire rĩ, ĩkorwo nĩwe nĩ gũkua na ũhoro ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũgoca Ngai, ũngĩkorwo mũndũ akĩgoca Ngai tiga kũmuorota. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire haha Gĩthũrai thoko, na twakinya ho tũkĩigua mũhunjia ũrahunjia. Ngĩra Reverend ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua rwĩmbo rwa araina? Nĩ waigua nginya area ĩno nĩ yagĩa na presence ya Ngai? Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũhunjia mwĩte, ũrĩa ena koro ya Ngai, ũrĩa ti gũthomera mabuku watho ta Paulo, ũrĩa nĩ gwĩtwo nĩ Ngai, nĩ koro ya Ngai, na koro ya Ngai ndĩringithanagio na ithomo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũndũ ta ũrĩa endaga kũnyitĩrĩrwo, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, endaga gũteithio. Ona ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũnenehagĩra meciria makwa mũno. Ningĩ nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama haha ũguo Roysambu, barabara ya kumĩra na Roysambu gũkũ taũni. He my brother wakoragwo area ĩyo, ngĩrũgamia ngari yo hake, ũrĩa nyumĩte no mũkũrũ na niĩ na Karanja no mũkũrũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Ngĩrũgamia ngari nĩgetha njarĩrie my brother harĩa akoragwo, ngĩhũra thutha handũ haraihu mũno, ngĩona anake erĩ maroka. Ngĩrwo nĩ Ngai meterere, ndũkamahe mbeca, ndũkamahe kĩndũ kĩngĩ, ũmahe tu maĩ ma cuba, maĩ mahehu, tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua ice box na maĩ mahehu. Ngĩthiĩ nĩ ndagĩkorire my brother ndarĩ ho, no ngĩkĩmũria, no ngĩkora na ti my brother watũmaga ndũgame. Andũ acio magĩũka, ngaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, andũ aingĩ amahe ngiria ngamarĩa nyama haha, tondũ na inyuĩ no mũheaga, ona tiganĩte rĩu mwĩkĩte atĩ mũtiĩrĩgĩte rĩ kũndũ mahawa cira rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ndinakũhe ũhoro wa ngiri, ndinakũhe ũhoro wa juice ĩyo ĩ ngari-inĩ, ona ndinakũhe ũhoro wa soda. Ndakwĩra ũmahe maĩ plain, maĩ mahehu. Na kwarĩte andũ acio makĩhĩtũka, athuri acio erĩ anake erĩ, no mwarĩ Mũsudanese mũraihu mũno, ndamũroraga ũguo, no ũcio ũngĩ arĩ Mũgĩkũyũ amũkinyaga haha njohero, na ũcio amũkinya haha njohero ndaroraga ngona nĩwe mũraihu kwao. Ngĩcoka ice box-inĩ, mathiĩ gũkuhĩrĩria, na tondũ kwarĩ na riũa,
ngimanengera maĩ, ngimahe maĩ mũndũ merĩ. Bwana asifiwe sana. Ni mũtwe kiugo-inĩ na ũraiga nawe wetereire birthday ikinye. Wewe kwenda kũhoerwo andũ a Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguire wa mbere nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa maĩ. No ririkana wĩna kajuici ngari-inĩ, ona wĩna 500 ũngĩhota kũhe andũ acio Ngai. Na woiga ũrute ngiri ĩyo Ngai agakwĩra ndakwĩra ũmahe maĩ matheri. Na nĩma nĩndakĩmaheire maĩ na ngĩmongerera. Ngĩrwo nĩweka wega nĩ kũmongerera. Ndikwenda mahe juici, ndikwenda mahe mbeca. Ngwenda maheo maĩ makinya kũrĩa marathiĩ ũtungata. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, aya nĩ niĩ ndĩthurĩire. Aya nĩ niĩ ndĩĩtĩire na ndikũreka magũtaũkwo kana makũmenye. Tondũ mekwambĩrĩria gũkwĩra ũhoro wa mahe kaba. We mahema majira mzee, siku moja wewe utatumikia Mungu. Tondũ mũndũ ũrĩa kundagia mũnabii maĩ nĩagakundio tũmaĩ na nĩakagaya hinya ũcio wa ũnabii. Katigwo maandĩko moiga thĩinĩ wa Mathayo. Ngĩririkana nĩnjĩrirwo nĩ Ngai nĩekũhitha kũrĩ o. Sio wazee wengi, hii jua ni kali. Manyitire maĩ macio guo mũcundani icio ciakĩrĩra maithori. Na ndiũ kũrĩa moimĩte, no nĩ ndaingĩra ngari ndiendire kũmenya mathi nako. Nginya tũmaĩ tũrĩa tũnyuaga rĩ, ũheagwo nĩ Ngai. Ũguo ũheani wothe wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Na kiumia kĩu kĩarĩanga kĩa maĩ, ndĩgĩtaga kiumia kĩa maĩ. Ngĩthiĩ ningĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, niĩ ndikoragwo na mbara na hunjia. Ngĩkora hau kanitha-inĩ nja-rĩ, hau kanitha-inĩ nja-rĩ, he mũndũ woka ngĩti-inĩ ya kanitha, na ũmenye no agirie andũ maingĩre, na rĩngĩ he mũndũ gũkaga shughuli ciake nĩwona akĩrũgama kanitha-inĩ akĩambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndaiguire ndĩ wabici kwambĩrĩria kũhunjio, ndeciragia nĩ kanitha-inĩ thĩinĩ. Ngĩkora nĩ arũme ana na atumia erĩ na mwana kana kamwe ka kĩndũ mĩaka 12 ũguo gakahĩ. Kũhunjia marahunjia makĩinaga. Ngĩrora andũ acio ngĩona andũ aya nĩ a Ngai. Rĩu no andũ a njatha-inĩ metereire mone ngĩmoimbuthũra. Itanjĩra mũndũ roka kũhunjĩria kũiga ndũnyũ mbere yaku ya indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Andũ rĩrĩa monire gĩti nĩ yahingũrwo na nĩ kuma ndĩroima, Bwana asifiwe sana. Ngĩruta ngari, ngĩpaki ngari, ona rĩu makĩmaka tondũ nĩ moĩ ũcio nĩ kanitha, ũyũ woima no akorwo nĩwe pastor wa kũu, nĩwe bishop wa kũu. Ngĩgĩra itĩ thĩinĩ wa kanitha. Ngĩra mũndũ wĩra kuga itĩ ici, igĩra mũndũ ũyũ haha na hunjia mũikarĩte thĩ, ũcoke ũingĩre wabici ũthiĩ ũmagĩrĩre tũmaĩ. Makĩgĩrwo tũmaĩ mũndũ twĩrĩ. Mũtungatĩri ũcio akiuga na kũrĩ athuri a kanitha. Ũyũ akĩmenywo nĩ pastor wake ũrĩa areka gũtũhe itĩ. Ũyũ na no arũgamio gĩtĩ gĩa chairman. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũndũ ũcio mũndũ ũcio areka nĩ ũndũ mwega, ti ũndũ mũũru. Na tiga nĩ makanitha metigĩranaga rĩ, na hunjia gũkagĩa mĩkora rĩ, na gũtigwo kĩũrio rĩ, gũtirĩ macindano wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ndũraga ngwĩraga ũguo, niĩ ndingĩcindana na mũndũ, tondũ ũrĩa njĩtĩtwo nĩ njĩtĩtwo na koro yakwa nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana.
undu ucio andu aria metagirira andu aya maigatu andu aya maburugu already mwene wira ni akuheire revelation akwira andu aya ni akwa andu aya ni akwa nini ndekereirie moke haha ucoke wambiririe kurua nao na matumirwo ni mwene wira we ndukubutwo wira kamundu athakaga na bosi yake. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai niwe twandikite nginya andu acio ri ukwaga kumahe giteneke ukwaga kumahe giteneke. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri mokire kuhoya thitima ngimoima na mari na crusade no aigua kiugasa na ni moka kuhoya he kanitha wa PCA we haha kamite neta gwate kahawa ukimira ubuzima man hauja karado mutungatiri ucio mokire na athuri a kanitha twina conference ya thikũ inya magĩũka magĩtwĩra ithuĩ tũgũthiũrũrũkaga mĩciĩ kwa mĩciĩ tũkĩhunjagia twakora mwĩna conference makĩingĩrio hau makĩnyuaga cai makĩnyua kajuici magĩkena mũno ngĩmera conference itũ rĩ twĩna kesho mũthĩ hwainĩ nĩguo program itũ ihana tone Friday ni kurikia turarikia na inyu mukwenda gwika crusade ri makijira ithui ona tugukaga kwa bahama twaconoka to tutirambite guthigana itura ngimera mutikwaga kwa bahama tondu rucio ni Saturday na ithui tukurikio mothe Friday utuku rucio muhunjie Sunday twarikia service ri thaa 8 ri ithuĩ tutigakorwo na service muhunjie makirorana magituria tiri makijuria no utuhe thitima ngimera tiga thitima nginya waya cia gutambia thitima mwendare kucio na ndatumire DJ uyu DJ no amaheire no wathire no amarihirie tondu niki iguru kuri uria rirakwariria andu aya matire na uru andu aya mena thayu andu aya moka na gikeno ungiambiriria kurwa na gikeno kia Ngai ri ungiambiriria kurwa na ugurio wa Ngai ri no uguthira katariwe ndatumire DJ kindu kiria giothe andu acio mekubatara tondu ni andu a Ngai na moka na thayu manengere sifu agiuka wajathaini akihoya itenge muima ukerosa. Bwana asifiwe sana. Tondu undu wothe mundu enaguo ugurio wothe mundu enaguo uheanagirwo iguru rwimbo ruru rwainirwo ni andu aya rwari rwimbo rwa ugurio uguo no wone andu maraina na andu marikirite no nduraigua uria maroiga to ni nyimbo cia roho mutheru ni nyimbo cia kuguna maroho ni nyimbo cia gutheria meciria ndungihota gutariria wega ona we wanekora hatikaini iyo ona utari na thauti ya kuina huthire kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Uiguaga hena ciugo raruta mwakenio nĩ kĩ andũ a Ngai kandoiga atĩa na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩithio na gũtongorio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana ũguũrio ũyũ wothe araguũrĩrio nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No kiheo gĩkĩ ahetwo mũndũ ũrĩa nake wagĩire na revelation ya iheo ici nĩ Jakubu. Nĩ Sifu wa mũthekia Sifu ndiĩ ndiamũheire.
Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Ona ingĩthikĩrĩria njigue ngoro yakwa ũrĩa ĩroiga nĩguo thikagĩrĩria. Ndiamũheire itĩ cia kanitha tondũ ndaiguire ngoro yakwa ndĩrenda na ndingĩka ũndũ ndĩhatĩrĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega ona ndiĩkaga ũndũ ngũkenia, njĩkaga ũndũ ngenie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, no ũheo kĩheo kĩa rwĩmbo rũrũ, no ndũgecirie niĩ nĩ ngũrũtaũkwo. Ta rĩu inyuĩ mũratũire na rwĩmbo haha, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mũgĩgataũkwo nĩ rwĩmbo rũu tondũ mũrũini arũinĩte arikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ ũgũikaranga. Nĩ nginya ũthiĩ ikinya gwa ikinya. Ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa kũgoca Ngai, ũhoro wa kwambararia Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Ũhoro wa gũtugana ũheanagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na noguo wonaga nĩ kũrĩ ũkũheo na kũrĩ ũgwĩtio. No ndũkanende gwĩtio kĩheo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũrĩgĩte nĩ tũkũhutia hanini ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka rũgano rwa maheni nĩ rũritaritu. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri. Wakinya hau ũnjĩre. Na nĩ tũthomete nawe ũhoro ũyũ wa mũthamaki wa Egiloni. Na ndĩrenda tũthome hanini thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 3 kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova atigire kuo kũu ageragia Aisiraeli. Nacio o acio matamenyete ũhoro wothe wake wa mbara iria cia Kanani. Naguo ũndũ ũcio wekirwo ũguo mũno nĩ ũndũ wa njiarwa icio cia Isiraeli kĩũmbe iria ciakorirwo itoĩ ona hanini ũhoro wa kũrũa mbara. Bwana asifiwe sana. Nigetha irutwo ũhoro waguo. Ndũngĩthiĩ ita o rĩothe ũtarĩ mũtarĩrie. Ũguo ona Isiraeli kwĩ hĩndĩ matahotaga kũrũa mbara. Nĩngwenda tũrũe mbara ya maheni niĩ nawe. Reke twambe tũthome. Nacio ndũrĩrĩ icio nĩcio ici nĩ athani arĩa 5 a Filisti, ona Kanani othe, ona Azidoni, ona Ahivi arĩa matũũraga kĩrĩma kĩa Lebanoni, kũu kĩrĩma kĩa Bali-Herimoni, o nginya itonyero-inĩ rĩa Hamathu. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova marĩa athire maithe mao na kanua ka Musa. Kũgerio kana we nĩ ũrĩiguaga maathani ma Ngai. Kũmenywo ũgerio tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Ũmenywo kana nĩ ũrĩiguaga na kana nĩ ũrĩhingagia maathani ma Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ maathani marĩkũ? Nĩ marĩa Ngai aririe na kanua ka Musa. Maathani ma Ngai nĩ maigana. Ta nĩ twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe haha mothe. Bwana asifiwe sana. Na methĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, na nĩ macokeretwo nĩ ngũrora hau hangĩ kĩendige kuga. Bwana asifiwe sana. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli, nigetha kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kũgerio, nĩ nguonaga ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie no tũrĩhĩtũka kĩgerio. Ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie tũtiĩgwa kĩgerio. No nĩ kũgerio tũragerio, tũrorwo kana nĩ tũkũhota kũigua maathani ma Jehova. Nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai atwathĩte ariũ na ithe witũ. Maathani maya Ngai amanengeranire na kanua ka Musa, no marĩ ma kũgeria Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Marĩ ma kũgeria Mũisiraeli, kũmenyeke kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, nĩ marĩiguaga mawĩko ma Ngai. Tondũ Mũisiraeli haha nĩ twathoma twerwo matingĩathire mbara, tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo moĩ wa gũthiĩ kũrũa mbara, tondũ matiatarĩirio na matiamenyete ũhoro wa mũrũĩre wa mbara. Mbara iria tũraigĩra thĩinĩ wayo rĩ, nĩ tũkũhota kũũmĩrĩria ariũ na ithe witũ. Nĩ tũrĩiguaga maathani ma Jehova tũkamameria me mothe ũrĩa maandĩko matwĩrĩte. Johana ameririe kĩ? Bwana asifiwe sana. Gekanua gacamaga kĩ? No gakinya ndaga kahana kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ kũigua maathani ma Jehova. Tondũ twaremwo nĩ kũigua maathani maya ma Ngai, twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maathani maya ma Ngai, tũtingĩra mbara-inĩ ya ũhonokio, tondũ tũtirĩ atarĩrie nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mbara ĩhana, ũrĩa mbara ĩtariĩ, ũrĩa mbara ĩgũikara na ũrĩa mbara ĩkũrũo. Angĩkorwo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũramenyeka matigirwo nĩ ũndũ wa kũgerio, marorwo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, marorwo kana nĩ marĩiguaga kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ tũkũigua ũhoro ũrĩa tũkũrutwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ mũrĩiguaga, nĩ mũkũnyita mohoro marĩa mũgũthomithio ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkũingĩra mbara-inĩ ĩno mwĩharĩirie gũte nginya ciara cianyu, mwĩharĩirie nginya gũtemwo matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũigua kiugo kĩa Ngai na mũkĩrũmĩrĩra ũrĩa gĩtariĩ, tondũ tũrorete kũingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue. Nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtũrania na Akaanani na Ahiti na Amori na Perizi na Ahivi ona Jebusi. Nacio igĩgĩtwara airĩtu ao matuĩke aka acio, onao airĩtu acio cio nyene ikĩmanengera ariũ a andũ acio. Nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtungatĩra ngai ciao. Andũ nĩ mahĩngĩcwo meciria, nĩ mambĩrĩria kũhikithania ciana na mĩhĩrĩga ĩno ndũrĩrĩ ici mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mambĩrĩria kũhikithania na kĩao, nĩ mambĩrĩria kũhikithania airĩtu ao, na magĩcoka magĩtahwo nĩ ndũrĩrĩ ici magĩtungatĩra ngai ciao. Nĩ tũkũhota kuma ũtungata-inĩ wa ndamathia, nawe wĩharĩrie kũnyagirwo. Ndũkae kũhenania, ndũkae gwĩtĩkĩria thĩna kana guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũgambo wake wa mbere waiguirwo nĩ andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ amathagathage nĩ amarĩrie, magĩcoka andũ 22,000.
magitigara andũ 10,000 matigara andũ 10,000 akĩrwo nĩ Ngai rĩu ona aya no aingĩ Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri o rĩrĩ noho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmaikia kĩgeranio-inĩ rĩ andũ 9,700 makĩhũndũka tondũ nĩo manyuire maĩ na mũnyuĩre wa thĩ, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũkoroku tondũ manyuire maĩ ta ngui, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ matiathire ita, matiathire mbara, ona nginya Gideon niwe mwenyewe akĩrũthĩrĩria andũ aya 300 akiona nĩ anyinyi nĩ ahĩnju matirĩ iratũ aya matihana na matitariĩ, nĩ andũ matangĩtĩĩka. Ita rĩrĩa tũrorete kũingĩra ariũ na arĩ ithe witũ rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria psychologically nĩgetha ũmenye ona maathani maya maneanagwo nĩgetha magerio ciana cia Isiraeli, maneanagwo nĩgetha magerie Mũisiraeli arorwo kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩgetha tũmĩrĩrie mĩtwe na tũmĩrĩrie ngingo. Ona yarengwo ya gwathi ndũramenya kana nĩ ĩrengirwo tondũ we umĩte na ũhoro ũtarĩirio ũhoro waguo. Akorwo nĩ kũregana airĩtu aitũ tũregana airĩtu aitũ, akorwo nĩ kũregana anake aitũ tũregana anake aitũ, tondũ nĩ tũtarĩirio, nĩ tũharĩrĩirio na nĩ tũthagathagetwo arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ wega tũmenye atĩ andũ aya manengagĩrwo maathani magerio, manengagĩrwo maathani marorwo kana no mahote gwathĩkĩra Ngai. We no ũhote gwathĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩndĩrenda wĩthagathage, ndũkahenanie. Ngoro yaku nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩtobora na kũrĩa ũtangĩtobora. Ũmũthĩ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ, na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩ ndinona rĩtwa rĩake, ndandĩkĩte rĩtwa, anjĩra korwo andũ no mataũkwo, na nĩ ngũhũthia message ĩno, korwo andũ no mataũkwo ũhoro ũrĩa ũkoragwo ho na ũrĩa mũkoragwo naguo mwĩna mũtumia waku, korwo andũ no mataũkwo na mamenye ũhoro ũrĩa mũkoragwo naguo we hamwe na mũtumia waku, andũ no makene. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ ndamĩthoma tondũ nĩ kũhutĩtie ũhoro wa maheni. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ maheni na andũ kũbĩki Ngai, kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na akandĩka na capital letter, andũ kũbĩki Ngai, andũ nĩ marabĩki Ngai. Ũguo korwo andũ no metĩkĩre kũrutĩka no matige kũbĩki Ngai, na agakĩngwetera ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, gũtigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ndikwenda kũmenya, ndikwenda kũũria mũno. Bwana asifiwe sana. Aroiga ũguo ugire ũhoro wa maheni no gũtũthomithirie ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ nyonire arĩ ũndũ mwega andũ marutwo ũhoro wa maheni
nigetha na marugama kigongona-inĩ matige kũbĩki Ngai. Anjĩra nĩ athikĩrĩirie na nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha. Nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha na agĩkĩrwo ciugo iria akĩĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo arekĩra ũhoro wa maheni hinya, andũ mathomithio mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ mathomithio na mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tareke ngwĩre sati ĩno njĩkĩrĩte nĩ yakwa, no toyo yathondeketwo. Nĩ kũhũthĩire ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ tayo, wĩna tayo. Ndũkuga ũrĩa nĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri, ũkuga ũrĩa nĩ sati ĩna ta ya gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, no kĩrĩa kĩragia andũ nĩ maheni. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya noguo ndĩroiga tiguo, ũguo ndĩreka tiguo. Aya mareheirwo maathani nĩgetha magerio, marorwo kana no mahote. Ngoria atĩ nĩ ũkũhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota, nĩ ũkũmĩrĩria mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mũgwanja-rĩ, ithe to ndakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa Perigamo. Tareke ngwĩre maheni mambĩrĩirie nawe, na ũhonokie ũmũthĩ ũtige kũhenia ngoro yaku, ũtige kũhenia ngoro yaku ona meciria maku. Ũtue matua mega meciria-inĩ, ũtue matua mega ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkĩ tũreheirwo rekei tũhĩtũke. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkũhota, meciria maitũ nĩ mekũhota, ngoro citũ nĩ ikũhota. Nĩ tũgũtuĩkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmenye andũ aya magũire kĩgerio kĩa Ngai nginya makĩnengerana airĩtu wao kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ũguo wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma ndũrĩrĩ, ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma Kalidei, nĩ tondũ wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũkĩgweta ũhoro wa maheni andũ aingĩ megũcoka harĩa mũgũnda wa Edeni, ũrĩa nyoka yahenirie mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩrie kũnjĩra maheni nĩ makĩmerera, na ngwĩre ũndũ wa maheni ndwĩkagwo deliverance maheni, niwe wĩĩkaga, niwe wĩĩkaga deliverance. Ũkĩgana rĩu nĩ ngũcenjia, no cokaga ũgĩkinya harĩa ũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgacokererwo gĩko kĩrĩa uma nakĩo. Ngwĩre kaũndũ kangĩ kanini mũno ka maheni. Maheni me cama mũno, na nĩ mabuatagwo nĩ kĩndũ 75% ya andũ arĩa maragũthikĩrĩria. Maheni me cama, me cama mũno. Bwana asifiwe sana. Eni, ona ũhoro wa Anania ũkĩrĩ o hau twakĩrwo nĩ wini. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ ga gatatũ ka maheni, nigetha tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ prepared, mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa kũhenanĩtie, tondũ maheni matirĩ ma. Ithe ndiakwĩrire ona ta niĩ kũhenania
kuhenania date ya guciarwo ona umuthi uyu ona hindi iyo ndamwira ndoimire guku ngithi gutwara ID handu ngiurio date ndiririkanaga tondu ndienda kuga 10 tondu tiyo ikibande-ini maheni mundu nĩariganagĩrwo ta niĩ ndiganagĩrwo hindi ona tau ndiraririkana date iyo ikibande-ini tondu tiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na ũhonokie. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Thambia na ũtherie mawĩhia na mawaganu makwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha hote gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu aya mahonoka, maririkane ona ciana nyinyi. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa mamagĩrĩire ma ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wega waku reke o maigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai witũ amũhumbe riri wa matu-inĩ na mũigano nĩ wega wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia kana gũthoma maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio, na ndũkae gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ta gĩkĩ kĩageragio andũ aya. Rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ nĩ nguonaga andũ aingĩ tũgũaga kĩgeranio harĩa gĩtabatiĩ kũgwĩrwo. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno, tondũ aya magũire kĩgerio magĩkora manengera na airĩtu ao, magĩkora manengera na anake ao, na magĩkora nĩ mambĩrĩria kũinamĩrĩra ngai cia ndũrĩrĩ icio mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndikwenda twĩkore tũhatĩkĩtwo nĩ thĩ, tondũ ng'aragu no yũke, ũhatĩrĩrio nĩ thĩ, ũhenanie. Bwana asifiwe sana. Na wahenania nĩ woima orodha-inĩ ya Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wanyona rũciũ rũcinĩ uge ameni, wanjaga uge ameni, na Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre. Mũririkane mahoya maitũ marĩ o kuo. Ngombo ya
mahinga